rutambũrĩkanĩte na njĩra nene na ũrĩithia wa mahiũ hamwe na wendia wa iria no kumana na ũgarũrũku wa rĩera na ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra bũrũri na njĩra nene. Rĩu rũrĩrĩ rũrũ nĩ rũkoretwo rũgĩcenjia mĩikarĩre na gũkorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi na makĩria magagĩkorwo magĩikĩrio rĩte na gũkorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi rĩrĩ mbura ya El Nino ĩgĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkiura, kuona atĩ nĩ magĩkorwo makĩgetha ona magetha maingĩ thengia wa gũkorwo makĩhoka o ũrĩithia wa mahiũ. Gwa kahinda karaya kaunti ya Kajiado na kũrĩa rũrĩrĩ rwa Maathai rũkoragwo rũtuĩte wĩikaro ũgĩtonya gũkũ ũtũngagwo nĩ iria na ng'ombe ciarĩte mĩraini hwaĩ-inĩ ikĩinũka gũkamwo, no rĩu kumana na ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũmagũmĩire na njĩra nene na kũnina mahiũ mao, mathĩna maya mamanorete kũrĩa rĩu mambĩkĩte kũingĩra ũrĩmi-inĩ na makĩria wa kĩrĩu. Na kwa saizi hatuna maziwa, tunauza hiyo tu chakula twa shamba na tumepata faida. Kwa wale watu walikuja kutufundisha mambo ya kilimo, tulifurahia sana, tulipata faida kwao. Ona thengia wa gũkorwo na ngũrani gatagatĩ ka ũrĩithia na ũrĩmi, atumia kuma gĩtaro gĩkĩ arĩa marĩ na ciama cia kwendia iria rĩu macituĩte cia ũrĩmi, kũrĩa ataramu matiganĩte marikĩte kaunti-inĩ ĩno kũmahe gĩthomo kĩgĩmainie na ũrĩmi, na kũringana na athũrimi atumia erutĩri nĩo mena gĩcunjĩ kĩnene makĩringithanio na athuri. Maneno ya ukulima juu ukilima kama mama ukiuza hiyo pesa inakuwa yako mwenyewe, kwa sababu kitambo pesa ilikuwa inaenda na wanaume juu ya mifugo yao, lakini saa hii ni ya shamba, ni yangu, natumia kwa manufaa yangu mwenyewe. Na kuona ũcenjia wa rĩera nĩ ũrehete wagi wa maĩ, rĩu atumia aya a rũrĩrĩ rwa Maa mahĩmbĩirie ũrĩmi wa kĩrĩu, mararĩma na njĩra ya drip kuma matangi-inĩ mao nĩguo kũhũthĩra maĩ manini itemi-inĩ rĩa kũiganithia mĩmera yao, makiuga njĩra ĩno nĩ ĩranyihia wanangĩki wa maĩ. Mambo ya kilimo kwa saa hizi na nimepata faida. Juu ninauza maharagwe yangu, ninauza hiyo tusukuma yangu ya kwa shamba, kitunguu, ninalete chakula kwangu. Ũgĩcera itũra-inĩ rĩa Kokosho ũgũkorana na gĩkundi kĩa atumia 22 kũrĩa marikĩte ũrĩmi-inĩ na makĩrĩ na ĩka itakũnyihĩra 5, mũgũnda ũrĩa nĩ kĩgucĩrĩrio kũrĩ aingĩ kuona ĩna mĩmera ta itũngũrũ, yellow beans, melon, mbembe, mboga cia kĩmerera gatagatĩ ka mĩmera ĩngĩ. Na watu walikuja kufundisha sisi mambo ya kulima na tumefaidika na hiyo mambo ya kulima, sababu hata hii kitu tumepanda hii kwa shamba hatujawahi panda sisi, hatujui, na saa hii tumejua. Kunake mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩno Bob Austin gĩtũmi gĩa kũmahũra njeki nĩ kũmekĩra hinya harĩ kũhĩmbĩria ũndũ ũmwe na kũhũrana na wagi wa irio ũrĩa ũgũmĩire bũrũri ũyũ. Na pia ni muhimu sana kuangalia vile tunaweza pia kudiversify, kwa sababu wengi imekuwa ni mambo ya livestock, lakini umeona pia ni muhimu kufanya both livestock na pia crops. So Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Nĩ ngatho Maina wa Mũcwe nĩ tondũ wa riboti ĩyo ĩgiĩ ũrĩmi na makĩria rũrĩrĩ-inĩ rwa ũkabi. Rĩu tũkĩrongoreria ciĩgiĩ mbara gatagatĩ ga bũrũri wa Israel na Palestine.